Tusifadhaishwe na jambo lolote. Koragwo ni njogu kwa Richard Kinyua gutumurite maruru ma aikari na Atongoria a Laikipia makiuga wira wao ukoretwo ari wa gutara hathara ya mioyo na iria matungagio migunda-ini yao ni njogu maroria nari korwo ruhonge rwa KWS roigwa makaya mao. Hindi imwe njogu ya guja irima twari na ndofa makiria 15 igiuka kumiruta irima kuma hende muthuri o aringirwo haha gutire mundu turi tuona twina ruo taikaria itura riri na twina thina na ndi nguhoya thirikari ya KWS itikire guka mashinani mundu na njogu ri ndeke kenene twahe thirikari thiko mugwanja mwana magakua hatua ya Inooro rugia na mwaki. Kinyua atharikirwo na kuragwo ni njogu kiumia kimwe kihituku thutha wa mundu ungi kuragwo ari o mihango-ini yake ya mugunda. No tutigutwika ati umuthi ni gwakwa muthuri ugwitwo Richard Kinyua rucio gukwe mundu ungi na njogu ingiuragwo emwe guku matura-ini niyo ngimenya njogu mwene tutigithika mundu after meriga na tuthike ungi bebe irutwe makombe nyumba cia ndu ithukio ni ndu wa nyamu. Matharikira ma njogu mongererekete o riri mihango ya gwaka rugiri rwa kugitira aikari na nyamu irathi na mbere aikari makiuga matirona umithio wa rugiri ruu. Mambo ya milioni 1 kama umeuawa sisi hatutaki tulindwe, sisi tufanye ukulima wetu na hatutaki mambo ya kushinda tukishugushwa. Kurerikana o muthenya gutiraga ikayare njogu gutharikira aikari matura maria magomeirwo ni ugwatio ari Thome, Sarama, Gatudia, Marmanet na Ngarua. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wanjiku wa Kimani.